Nĩ mathaa ma kĩroko itũra-inĩ rĩa Makũyũ Maragwa, na Ephantus Ndung'u nĩ hĩndĩ araharĩria mũraũ wake kwambĩrĩria wĩra itinga rĩrĩa we etureire. Nyamũ ĩno mũrona haha nĩ macini ya thondekete ta tingatinga. Mawĩra marĩa ĩrutaga nĩ mawĩra, wa mbere nĩ ĩkuaga gakati kau mũrona hau, na nĩ ĩgucagia maĩ toguo mũrona ĩkĩgucia maĩ hau, na nĩ ĩrĩmaga ĩkamũraũ, na nĩ yohagwo macini ingĩ hau. Nĩ macini ya mwanya ĩrĩa ĩthundũrĩtwo na injini ya mbombo ya maĩ, oro hamwe na mũtukanio wa cuma cia gwetherera, na ĩno ũhoti wa gũkua maĩ, kũhanda, kũrenga mahuti oro hamwe na kũhũra maĩ kuma rũĩ-inĩ. Thiĩte gwa scrap metal ngagũra ndibũ. Ndibũ nĩyo ĩgucagia magũrũ mau ma thutha, ngoka ngamĩtinania maita merĩ, ngamĩtinania ĩkanyiha, such that gatinga kau no kahote kũingĩra kamũgũnda ona kanini na kahote kũrĩma. Ici ingĩ nĩ injini ya shaft cutter kana injini plane, o yothe injini no ũhote gwĩkĩra injini ĩyo na ĩhote kũruta wĩra. Na itinga rĩrĩ nĩ rĩrakorwo rĩgĩitĩrĩria nginya mboga maĩ, koguo nĩ ĩrarutĩra no njuge nĩ multi purpose. Rĩrĩa arariũnga matũra ma Makũyũ mĩhang'o-inĩ ya ũrĩmi na itinga rĩrĩ, nĩ agucagĩrĩria maitho ma aingĩ arĩa monaga kĩheo kĩngĩguna bũrũri. Twakĩũria kĩko thirikari itũ yetĩkĩra ĩcabuti mwanake ũcio no athiĩ na mbere mũno. Kĩheo gĩkũbatara at least kũrutũrũrwo nĩgetha kuoneke thirikari itũ to kũgĩra indo na nja, no kwĩna maũndũ, kwĩna atongoria kana kwĩna andũ yuthi gũkũ andũ anini mangĩhota gũkorwo manyitĩtwo guoko. Ona ndambirie wĩra ũyũ ndĩ mũndũ mũnini mũno, ndĩ class 4 nĩ ndathondekaga thaa ciho ciarĩ cia kũina cia hinya gũikaina, rĩu ciathũka nĩ ndarehagĩrwo thukuru. Kũrũmĩrĩra gĩtango kĩa mũhatĩkano mũnene wa ngari barabara-inĩ citũ, ũrĩa Ndung'u arauga arĩ na kĩroto gĩa gũkanatura macini ĩrĩ na ũhoti wa kũmbũka na gũthemia mũingĩ na gĩtango kĩa mĩhatĩkano ĩyo. Rĩu ingĩũria thirikari nene ĩgerie mũno ũrĩa ĩngĩhota gũsupport taranda ici. Hatibataga gũthiaga China tũgathiĩ kũgĩra kĩndũ, na nĩ kĩndũ tũngĩthondekera gũkũ, na ithuĩ twĩna ũhoti ũcio wa gũthondeka indo icio, macini ciĩho, ũgĩ wĩho, hatirĩ kĩndũ tũtangĩruta in case tũngĩheo mbeca nĩ thirikari nene ona ya county. Nĩ ũthundũri ũiyũkĩtio nĩ atongoria a gũkũ arĩa magathĩrĩirie bata wa kũrĩmĩrwo gwa taranda ta ici. Kuma mũthenya ũmũthĩ ndathiĩ kũrĩa kaunti ya Mũrang'a twaima recess, kĩndũ kĩa mbere nĩ gũthiĩ gũtwara motion ya kũrora ũrĩa anake aya kana mũndũ wothe wĩna talent agĩrĩirwo agĩteithio nĩ thirikari ya county. Eni ũcio mũndũ wa mbere mũirũ gũtwarithia ngari yakĩtwo nĩ mũndũ wa mbere mũirũ kuma gũkũ mwena wa Maragwa. Itanya rĩake rĩu rĩrĩ gũtura ngari mũthemba ũngĩ rĩrĩ na ũhoti wa gũthiĩ nginyagia rĩera-inĩ, ĩrĩa arauga nĩ gũteithĩrĩria ona kũnyihia mũhatĩkano gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ mũhuro wa kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Julius Kareithi wa Mũnene.